Gathosha mwanya ni gucoka na angĩkorwo nĩ rita rĩa mbere gucamania na page ĩno, karibu sana na tuĩka wa gũsubscribe. Gũtirĩ kĩndũ twĩtĩyagĩra ta atumia kuona mũtumia agĩkũngũĩra mũtumia ũngĩ, na makĩria kuona mũtumia agĩteithĩrĩria mũtumia ũngĩ rĩrĩa maica make matarathiĩ wega. Mũini Mary Lincoln nĩoya kahinda gake gũkorwo appreciate radio presenter Nyox wa Kata nĩ ũndũ wa kaũndũ kega na mwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ. Na Mary Lincoln ũrĩa nĩ nyina wa twana tũtatũ arauga hĩndĩ ĩmwe nĩ akomete na kana gake kamwe thibitarĩ, na Nyox wa Kata akĩoya twana tũu tũngĩ agĩkorwo agĩikara natuo. Mary Lincoln akiuga Nyox nĩwe wamenyaga twana twake tũrarĩa kĩ, tũrakoma atĩa na tũrokĩra atĩa. Akorwo akĩmũcokeria ngatho mũno akiuga atĩ ndangĩhotirwo gũkorwo thibitarĩ na kana kamwe na mũciĩ akĩrora twana tũrĩa tũngĩ at the same time. Andĩkauga Nyox wa Kata ndikariganĩrwo, ndakomire hoci na mwana ũkĩnjoera mwana ũcio ũngĩ ũgĩikara nao gwaku ũgĩtũmaga Magi wa Gĩthũrai okage kũndehera irio hoci, Ngai angĩona ũru mbere yaku ma akũhithe. Before Mary Lincoln explain ndeto ici cia ũteithio, nĩ akorwo agĩtarĩria kũrĩ fans kana akĩũria fans makorwo magĩtag mũndũ wanameka wega mũtũrĩre-inĩ, huwa napitia sana in life but appreciate mtu mwenye amewahi simama na wewe ukiwa na shida, tag him or her. Oro hau Mary Lincoln akorwo agĩtag mũthuri wake Njogu wa Njoroge ta mũndũ wanakorwo akĩmũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ. Nyox on her end nĩ akorwo agĩcokia ngatho kũrĩ Mary Lincoln na fans makorwo magĩtĩkanĩria na Mary Lincoln atĩ Nyox nĩ mũndũ roho safi mũno. Magi James arauga Mary Lincoln ona Magi wa Gĩthũrai nĩ abataire gũkorwo akĩrathimwo nĩ kwĩrutĩra. Janet Prime arauga Nyox ni mtu roho safi na si ya kujifanya, nĩkĩo arathimagwo o mũthenya, Ngai amũtũrie mũno. Icio nĩ ndeto iria tũkinyĩire gũkũ gwitũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndiũĩ we kana nĩ ũgũkorwo hau comment section ũgĩtag kana ũkĩgweta mũndũ ũmwe wanakorwo agĩgũteithĩrĩria mũno mũtũrĩre-inĩ. It's a positive thing to do. Nĩ tũkorwo tũgĩcemania in our next video, na ndũgakorwo ũkĩriganĩrwo nĩ gũsubscribe. Ikara haha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria channel ĩno gũkũra. Wa subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.